Ongea hiyo Kiswahili kwa sawa. No. Yeah. Barizeni kwa majina naitwa Cynthia Wanjiru Muhiko. Na volume kidogo. Volume. Kwa majina naitwa Cynthia Wanjiru Muhiko. Yes. Mimi ndio second born. Wow. First born kwa girls. Yes. Na asanteni sana kwa kuja kutushikilia at this trying moment. Yes, we appreciate you. Yes. Ujumbe wako kwa marafiki ambao wanapenda baba yako utakuwa gani? Asanteni sana kwa support yenu. I'm so grateful to you. Yes, I don't know what to say, but I'm so grateful. Yeah. Maisha na baba yako imekuaje? Life has been good. Kabisa, siwezi complain. As in, yote tumekuwa na yeye. As in, kila mtu anajua. Kuna mwenye alikuwa anamweka TikTok sana ni yule. Huyo ndio socialite wa kwetu. So, as in, life has been good. Daddy has been there for us every time. Tatangu mama pass. As in, huyu ni mtu alikuwa apenda familia yake. As in, yule mtu ungemuitisha kitu, hangekataa kukupea. As in, he was there for me personally. As in, I had a dad. Anything I wanted, I will tell him. As in, me, as in, sijui nitasema nini. But my dad was just good. Sijui nitasema aje. He has been good to us, to our family, even to friends out here. In one way or another, hata kama hakuenda kwa kila mtu, kama mlipatana personally, I think he's just good to people. Wow. Yeah. Wow. Ine tukamuhiko niko kau. Karaheana ndomereri yako, no waigua ni mundu urare family man. Ari mrata muno wake. Oye. Ndari kana cukithie korora ciro thibitarĩ. Kwani mweri ũrĩkũ? Last year November. Ngina ndari holiday. December mkenda na holiday December holiday. Yeah. Twarĩ kwa thibitarĩ gatekũigua wega. Na Mwiko nĩ mũndũ ũrũmwe na family yake mũno. Mũthomia thire. Mwiko akoretwo ecindana nawe uthi thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Nĩguo ndĩramwĩraga mũthenya, ona ndĩramwĩtaga ũguo. Ndĩramwĩraga nĩ wecindana nawe uthi. Akajũria egũgĩka atĩa na akomereria. So no njuge ũguo mwana wake auga, Mwiko arĩ mũndũ mwega na mũndũ wa bata. Na nĩkĩo mũrimũ ũcio ũikara naguo mĩaka yothe to ti mĩaka 10 na ti mĩaka 12. Kuma rĩrĩa Mwiko anyitirwo nĩ thĩna ũcio, koretwo onake. Ũhoro wa gwethaga ndawa nĩ industry itũ ya ũini nĩ yathire ĩkĩhana ta yaharagana. Yaharagana na ĩgĩcoka thĩ. Ciatigire kwendia. Mũndũ utakorwo aingĩra social media nĩ wega kana mũndũ tahotire ndio ũrĩa gwathire Ngai hena andũ macokire thĩ na mũcokere wĩ igũrũ mũno. Tondũ ũrĩa tũracida center nĩ ũrĩa wa maũndũ mothe nĩ matuĩka digital. Hena andũ mahatire handũ meheho. Rĩu maũndũ macio makorete Mwiko na njĩra nene na no nyenda kwĩra andũ akwa na arata akwa Mwiko ndaraikarĩte wega ũrĩa andũ mangĩciria. No Ngai namũteithia akahota kũrera ciana ciake. Na nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩndũ gĩothe Mwiko arathũkũmaga kũrĩa guothe arathiĩ ya gwĩka mabaka tũcio mwenye akawĩra guothe tũretagĩrwo ona akawĩra karĩ kwa aronire karĩ kairio tu. From heart to mouth. Kĩrĩa gĩothe arona akĩrandĩka irio. Na nĩkĩo nginya wona taru hau nje no wona heka nyũmba kangĩ Mwiko ageragia gũthogothamia twarĩkanĩire ake gatuka hau. No ũhoro ũcio wothe nĩ waremire. Tondũ mũndũ anarwara amba gũkua ngoro. Coke ningĩ ũgũthĩigũtha inene rĩa mũtumia waku gũgũtiga. Nĩ warĩ guoko gwake kuorio. Maũndũ macio nĩmathiĩte mũno atari wakwa kwa ihinda iraya. No nĩ ngenete nĩ tondũ wa ngoro yake ya kũmĩrĩria kũrĩa Mwiko omĩrĩirie. Tondũ twaragia nake ũhoro wa mũrimũ ũcio wake wa cukari. Akanjĩra atĩ oe mamu wao na mũrimũ wa cukari kuma rĩrĩa aciarirwo. Koguo ũcio ti ũndũ ũkamũruta gũkũ thĩinĩ. Ũguo nĩguo anjĩraga. Eyũmagĩrĩria gĩthemba kĩu. Na Mwiko nĩ akoretwo mũndũ mwega na mũkeni. Wow. Na mũndũ endete family yake. Ũguo andũ aitũ atĩrĩrĩ hau Mwiko arakinyĩtie. Rekei tũgerie kũmũnyitĩrĩra. Ti tondũ atĩ nĩ mũndũ atĩ special kũrĩ andũ arĩa angĩ othe. No nĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩgũkorete ona no gĩgũkore rũciũ. Na to ũguo wika. Nĩ wendete wĩndi wake. Na kondora mũĩ nĩ wendete gwĩka wega. Atĩrĩ agacĩra ũtirĩ handũ ũhingĩrĩirio gwĩka wega tondũ mũtiroyaine. Nĩ wendete gwĩka wega. Mũnyitĩrĩre na Ngai nĩ egũkũrathima. Rĩu andũ makĩnjĩra mũrigo nĩ ndatigĩrwo wa family ĩno. Nikio kiratuma one ngirigwo gwambĩrĩria tondu angira nyũmba ĩno ndona maũndũ marĩa bati gũcenjio gũkũ nĩ maingĩ mũno. Ona bati gwĩka ũguo nĩ maingĩ mũno. Ciana ici ũngĩcigĩrĩra mũrigo-inĩ waku tha ta ici ona ngĩendaga ndingĩhota ndĩka. Nguithia mũrigo ũyũ mũgũkinyia handũ hana
maundu macio mangi mairio niturigagia wikora tugwika mutigire na arikoro na ari Mwangi uyu ni aria na gakari gake ni kaba kwira andu horo wama ati ukuya ngari ene ya ubari hage ngari na getha wira mutigire ni aria na gakari gake o kanini tu agukuaga na twarigania na Mwangi age na gakari gake ni aguthama ku ikaraga to nyumba ya baba wao nene na nene oka igara ciana cio ciiritu nigetha cirore to ni rangi mendaga ndikuraya kana kono kimendaga kuraya nawe na mirigo yaku uguo ndio tukite kunyitirira Mwangi nigetha nake atuike gitugi kia mucio wao kindu kinini kirio kuheana Ngai ni ukurathima andu twagithio ni gwika wega ukara ni ngorera ciguanagira tha kurathimo ni moko mane maheanaga tikio gitu tuturagia ni mbeũ iria tuhandaga thiini wa mathina ma andu aria angi mathani augire ikia mwata waku iguru wa maĩ maingĩ ani ukaona thutha wa ihinda iraya kana ngociko cituĩkaga cia gũteithia andũ ũguo tindaga ũgĩka kuma rũcinĩ nginya gwatuka Ngai ndakareka maũndũ macio mothe matuĩke matũ utakomete mbere-inĩ ũguo nĩ ũkona maciaro ma ũrĩa wekire niĩ nĩ njũĩ kũheana nĩ kũiga niĩ wanyona ũguo karango ndĩ maciaro ma kũheana njĩraga andũ ndũkanabunjie ngiri ũrĩa wĩika ndũkanagũre nguo wĩkĩre nginya ĩtarũke reke ĩtarũkĩre mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ ũngĩ mũndũ ũcio agoce Ngai nĩ tondũ waku tũtiũkĩte kũmwĩra maũndũ maingĩ tũkĩte kũmwĩra handai mũgũnda-inĩ ũyũ tondũ werehe mũndũ ũyũ warehwo nĩ Ngai handai thĩinĩ waguo na Ngai wa muoyo egũtũra amũririkanaga ciana ici ciake na ciacanjamũka wĩ kũrĩa ũrĩ kana wĩ bũrũri wa kũraya kana wĩ bũrũri wa gũkuhĩ ũgĩetha wĩra kana ũkĩrĩa indo ciaku rĩrĩa ũkenete tondũ wa ciĩko iria wekire amu ciĩko njega nĩ rũgiri rwa kũhumbĩra mwene na kĩrĩa nakĩo Ngai amũrathime amen Ngai witũ mũrathime na nĩ wega nĩ kwaria ciugo icio tondũ ĩrĩa tũngĩhota kũ empower Mwangi thĩinĩ wa family ĩno tumwe empower kaire tugaka kao gatikararĩra umuthi ciro wanyu angirarĩra Ngai akũhete ithuĩ ndũngĩkorwo twĩyeheretie na tũkoigaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa watecire ciana ciao nĩ Mwangi na nĩ njũĩ Mwangi ndũngĩgĩka ũguo koguo ndĩramũria inyuĩ na gĩtĩo inyuĩ mũratwĩrorera haha o toguo mwĩrwo nĩ mũigai wa Njoroge gũtirĩ ũndũ wa bata tũngĩka tiga gũtigĩrĩra atĩ thĩinĩ wa family teno nĩ ũru mũno rũciũ tũkonaga content creators magĩthiũrũrũka na gũkũ makiugaga atĩ ciana cia Muhiko gwathire ũndũ ũrĩa tũngĩhota kũmekĩra thaa ici no tũmekeire thaa ici tũtigĩrĩre atĩ nĩ twama empower tũtanathika baba wao na mwĩhoko wao mwĩhoko wao nĩ baba wao kaire tugaka no nginya kamenye atĩrĩrĩ tondũ nĩ KCPE ndĩreka rĩ na baba nĩ aranjĩraga no igua mokagĩra thaa kenda gũthoma erĩ by the way Mwiko arĩ mwarimũ tene arĩ mwarimũ nĩ arokagĩra gũthomithia mwana wake wow ta imagine ona hau na ndakĩigua he kaũndũ itahotaga gwĩka atĩ Muhiko nĩ arokĩra daily na mwana wake thaa kenda magathoma nĩ kuonania atĩ ararĩ family man so committed